Itua ria mucirithania wa igoti inene Mupingo githiko ithatu hituku ria gwatha maabitha othe a thirikari aria marikinyagio igoti-inĩ na kuhingũrĩrwo thitango cia wĩkinaĩ, kwĩyeheragia kuma wabici-inĩ ciao na kuhe mweke guthikĩrĩrio nginya gũtuithanio kwa macira mamakoniĩ, ĩrĩa rĩtuthũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ ka atongoria gũkũ wagagu ũkĩyumĩria wĩgiĩ mweke wa watho ũyũ kũhũthĩrwo na njĩra itagĩrĩire kũhotomia angĩ kĩũteti. Rĩcira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Samburu Moses Kasaini nĩ akĩregana na itua rĩa mũtabania wa thitango cia mũingĩ kũmũgiria gwĩkinya wabici-inĩ ciake. Mũcirithania Mupingo gĩakinyanĩirie mateta ma Kasaini matiarĩ na ũritũ wothe kuona mũnini wake no ũbatiĩ kwerera ũtongoria wa kaunti. Rĩrĩ nake abatiĩ kwĩyeheria nginya macira mamũkoniĩ mathikĩrĩrio nginya mũthia. It's a very timely judgment that will help us. This is what I've been pursuing. Nĩ itua rĩamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji kuona nĩ ũndũ akoretwo agĩthingĩrĩria kwa ihinda. Gũkũ ũrĩa ũrarĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich aragwĩrĩirwo nĩ watho ũyũ arĩ wa mbere thutha wa gũkinyio igoti-inĩ na thitango cia ungumania. I think there's no two ways. The constitution is very clear and that is what the courts have affirmed. That anything that is contrary to the constitution will not be entertained. No na kũrĩ ũguo wagagu nĩ wĩyumĩrĩtie wĩgiĩ watho ũyũ kũhũthĩrwo na njĩra itagĩrĩire ya kĩũteti. Gũkũ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen kũhĩtũkĩra Twitter yake augĩte kũhĩtũkĩra itua rĩa mũcirithania Mupingo gĩna ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũrĩ mũnini wa gavana. Kuna no wethere gavana waku mahĩtia ma wĩkinaĩ na hau ũgĩe na mweke wa gũtuĩka gavana. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu akĩoneka gũkorwo arĩ wa kerĩ kũng'etherwo nĩ mũtino wa kweherio wabici-inĩ thutha wa DPP kwendekithia gũikio ngono gwake hamwe na angĩ magĩkuruhanio na ngukumio ya ũheani mũru wa kandarathi. Nĩ tũrambĩte kũũrio tũngĩraigire gavana ecukĩrwo nĩ arĩte bilioni ĩmwe agaikara kando, no ti gũikara kando ekwamuka nĩ agaikara kando thĩinĩ. Mũndũ anyitwo na ihĩtia kana akũhĩrwo mahĩtia nĩ eherere ofici atogwo nyoki Mobi Ngugi arekire na nĩ mũtumia ũratũkenirie mũno na korwo no ahote gũtũnina na ungumania ataimĩte nĩguo hagĩkorwo hena kĩrathimo kĩrĩa kĩnene to bũrũri ũyũ nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na mbeca ciothe cirĩgayagwo nĩ ikũhota gũkorwo cigĩtũteithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi watho ũyũ nĩ ũkũrutithio wĩra na ũgũkorwo na ũritũ ũhana atĩa? Na hihi gavana Waititu ya gũkorwo arĩ gavana wa mbere gũte gĩtĩ gĩake kumana na watho ũyũ? Maya mothe gũkorwo arĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.